Kĩharo-inĩ kĩa General Matejagwo mwena wa Kandara Murang'a nĩkuo magana na magana ma Akurino arĩa matanathiĩ thingira-inĩ wa iregi matabanirie mahoya mao. Nakĩo kĩgongona. Na ona gũtuĩka matinarũka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe aruna ao arĩa metikire iruga rĩa mũthamaki tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, ndũmĩrĩri-inĩ mwaria thutha ũrĩa ũngĩ maiguĩka kũmamũka makiuga kwa ihinda o makoretwo makĩhinyĩrĩrio. Nĩtũhĩngĩcĩtwo na njĩra nyingĩ mũno nĩ andũ tũmehokete na tũmatuĩte atĩ nĩmegũtũtongoria wega, na nĩnjũĩ nĩmũĩ ũguo na ti ũhoro wa gũcarĩrĩria, githĩ mũtiũĩ ũguo? Kĩrĩa tũtekwenda ningĩ atũtunye nĩ gĩtĩo kĩa Mũkũrinũ kĩrĩa hetwo kuma oro tene nĩ Ngai, na tũtingĩtĩkĩra atũtunye. Tiga gũtuĩkaga ngombo na makanitha maitũ matiga gũtuĩkaga ngombo, baba witũ mũthamaki wa bũrũri wao. Na ona nĩ kumana na ũguo maugĩte nĩ mathura mwarĩrĩria wao mwerũ ũrĩa ni MCA wa Ng'araria Simon Mwaura wa Mwea. Wazee walikuwa wanaenda tu wanapigwa picha alafu wanawachwa kwa uwanja wakiteseka. Wakati walienda kuomba Mungu ili wajue kama wataendelea na hii maombi, wakaona ni vizuri tuwe na maombi yetu katika uwanja wa Kibeleke. Ateti mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro makiorota President Ruto nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũgeria kwahũrania dini ya Gĩkũrinũ. Niseme kwamba sisi hatuna vita na wale wa Kurino ambayo walienda pale State House leo hii. Tuamwe wale walienda pale, tukaongea na wao, tukawaambia nyinyi nendeni pale. Pili tukawaambia wachukue pesa kwa sababu lazima Kasongo anyolewe. Si ni kweli? Jikarete haria ngoiguaga aria me mwena witu ni waige gukira aria me mwena uria. Israeli matigetigire tondu uria wa iguru ena ithu na ni egutuika wega. Ona thengia wa mĩcemanio ĩno ĩrĩ ngũrani, dini ĩno ya Gĩkũrinũ ĩhinyĩrĩirie atĩ ĩrĩ ona ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa General Matejagwo Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.